karuho karahuhiririo haha uguo gatonya ri mundu cio akaiga nduthi kando ni undu wa urugari akaruta ngofia akaruta igoti ndagika igiri akagwa nduthi igathie mundu wa nduthi riu tutiramenya atiri mundu wa nduthi ndemenya mukora tondu mukora ndakoragwo yandikite ruri ndira umuthi ndira sympathize na andu a nduthi tondu go niguo nduthi iraiyo ugakua mundu acoka atika gukunyamaria kwanja riu aragutiga mutaro tondu menya no menya ni kugwa wagwa umenya already nduri na hinya na nduremenya urakora mundu atigitwo na mundu agakua nduthi pole sana andu a nduthi pole mundu menyanirirai yani mutike akumenyanirira ati mundu akuo mudakuo ni nduthi stage fulani gitwarwo eri ngiri mukamenya akuo no na niwe gona kuragia mundu cio athia especially kundu tondu taru rahenio kerwo ndwara na guku guo kumbe ratoro na gumashani ni kana gatoro kundu kuria gutari na andu tuthomera mohoro sawa tucokererie na magatheti asante ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji biacara na mihango ya o muthenya ni rathararire kana ni thararite muhaka-ini wa Kenya na Tanzania tauni-ini ya Namanga na thutha wa nyanake cihuritwo ni marakara kuma bũrũri wa Tanzania kururungana na ni gutetia maratetia waragania kwaga waragania ithurano-ini cia bũrũri ucio ni mirurungano kana ni mururungano cungiriirie ona a Kenya muhaka-ini ucio kwenda guthie Tanzania kumateithia kururungana maafitha a borithi makihuthira ndogo ya guita maithori kuharagania mururungano ucio nä nditimå iria irehire kigagayo na guthararia mihango ya uruti wira wa o muthenya muhaka-ini wa Kenya na Tanzania tauni-ini ya Namanga. Ngari cia agendi iria cikwerekagira bũrũri-inĩ wa Tanzania hamwe na ngari cia gũkua mĩrigo ciambire kũigwo mũhohio mũhaka-inĩ. Afitha a ũgitĩri nĩ mahũthĩrire ndogo ya kũruta maithori nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio hĩndĩ ĩrĩa ngũĩ citumũkire a Kenya makĩenda kũingĩra Tanzania kũnyitanĩra na aikari a Tanzania mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia gĩthurano kĩa bũrũri ũcio. Naguo mũingĩ wa Tanzania hau mũhaka-inĩ magĩakia mĩaki na kũruta ibandĩko cia President Samia Suluhu wa Tanzania. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Kenye unafanya yani tunakuangalia. Pia mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Samia mwenyewe kura. Ni watekaji. Watu wana Gavana wa kaunti ya Kajiado nioritie a Kenya mwena ucio maige thayo na matigetikire kuingirira haro citamakonie. Itatafuta njia ya kusuluhisha matatizo ya ndani ambayo yanaendelea hapo kwao, lakini yangu ni kuwaeleza Wakenya wana Kajiado ambaye wako mpakani wajiathari wakuwe makini na pia wasijikute wakihusika na shida ambazo sio zetu. Gerifotera Inoro TV jitagwo Dan Chege. Nwega muno Dan Chege ni ndwa ripoti iyo yaku gukinya riu kana gukinyaniria riu President wa Tanzania Samia Suluhu niwe tongoretie hari utari wa kura uri rathie na mbere bũrũri-inĩ ucio thutha gĩthurano kĩrĩa kĩragomeirwo nĩ mĩrũrũngano kana mũrũngano wa gutetia wathani wa Ngudi Njirũ wa Samia Suluhu gũkũ bũrũri-inĩ kana atongoria matiganĩte na hũranĩri ihoto cia ũmũndũ no mokĩrĩire thirikari ya Tanzania nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ wa bũrũri ũcio. Ndeto ici tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui. Mucini munene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania watinda ũrĩ kĩharo kĩa ndeng'enanio gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani. Mũthako ũrĩ wa nyau na mbĩa, borithi mahingũra rũgongo arũrũngani makahinga rũgũrũ, na kuona mbara nĩ ĩrĩ nguraro na ndĩrĩ mwago. Ndũgamano ĩno ĩtigĩte amwe ao makĩhonia nguraro njũru. About 100 who have been shot, some of them fatally wounded. Some of them have injuries, are in hospitals, and some are being treated outside. And this information we are getting from within
Tanzania. President wa Tanzania Mama Samia Suluhu noria wonekete ari kihonia kia mathina ma bururi wa Tanzania riu acenjetie na gutuika omwe wa mathina maya kuona akunderetie njira ya wiyathi bururi-ini ona makiria thutha wa githurano kiria kionekete taracindanaga na kiruru giake gukinyanagiria na riu mihango ya utari wa kura neria irathie na mbere. President Samia wa kiama gia CCM ni wotongoretie na njira nene icigo-ini iria kura ici irikitie gutarwo na kuona marakara ma namba nene ya muingi wa Tanzania mari gacumbire acinite na kwananga imwe cia wabici cia thirikari oro hamwe na biacara itiganite makiriri mataoni-ini. Mutongoria wa PLP Martha Karua oritie atongoria a gitaro kia Afrika gukira thiini ao na gucenjia kuringana na uria maundu marathie kuona gukoretwo na ruhuo rwa kuregana na wathani wa Ngudi Njiru makiria gitaro-ini giothe kia Afrika. Kiuria atiriri, East African Community na African Union kaisi atwikire irabu cia andu aria marathana ikiriganirwo ati ciathondekirwe imathe maundu aria mangikenia kana mangitethia andu ma Afrika matige kuthikiriria o atongoria aria marenda kuregera wathoni mathikiririe kiriro kia andu a Afrika. Any injury to one East African is an injury to all of us. We stand in solidarity with the people of Tanzania in their quest for justice. Kumana na mirurungano raia ya matungitio rucamio rwa thirikari rwa kugathikirwo watho wa kwaga kuma nja gatagati ga thinacara hwaini nginyagia thinacara cia rucini. Handu-ini ha Inooro TV gitagwo Gitonga o Wambui. Nĩ wega mũno Gitonga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Gũkirĩte kĩhaitũra-inĩ rĩa soko mpya nĩ mwena wa flyover kũrĩa Kinangofu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua thutha wa kamwana kamwe karĩa karathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Christopher Magumu kũragwo na njĩra ya ũnyamu. Mwĩrĩ wa kamwana kau wonekete mũgũnda-inĩ ũmwe wa mbembe ũrengetwo mũtwe. Ũhoro ũyũ ũkĩhanĩka thutha wa kũkũra hwaĩ wa ira. Simon Ngure nĩ mwandĩki wa mohoro na ndeto ya kĩeha. Kuringana na ikari ya itura ria soko mpya haria mwiri wa kamwana kau wonekire urengetwo mutwe ni ati karatindite na nyina mugunda muthenya wa ira no gwakinya mathaa-ini ma hwaini karaga kuonekana na hau mihango ya gugetha iranjiriria hatari umithio. Ni mmoja wa wale watu ambao wanaweka security hapa kwa hii area. Tumeshangaa sana kwa sababu tumeitiwa kijana mdogo wa shule akiwa ameuawa. Na hii ni vibaya sana. Yule mtu amefanya na hii kwa hiyo kitendo tutajaribu juu chini ili tusikiane na serikali ili mambo yote iwe sawa sawa. Mwiri ucio ucokire kuonekana kiroko kia umuthi mugunda-ini umwe wa mbembe o hamwe na mutu kilo 2 na nguo cia kamwana kau iria ciguthaitwo kamuhuko-ini. Na visa kama hivi watu wanaletwa alafu si mingi lakini hii moja hii inatakasa sana. Sijawahi kuona mambo kama hivi. Maafitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Magumu o hamwe na ũtuĩria DCI kuma Njabine nimekinyirie mwena ucio na matwara mwĩrĩ wa kamwana kau nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ ya Naivasha. Ahũranĩri a ihoto cia ciana mwena wa Kinangofu magĩkũmithia gĩko kĩu na kũria aciari kũmenyerera ciana ciao na njĩra nene hĩndĩ ĩno ya rũtha rũraya rwa thigũkũ. Mwĩrĩ wa kamwana kau nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ ya Naivasha. Wazazi tu waendelee kuangalia watoto wao na pia wazazi wote wako hapa, si wazazi peke yao, akina youth wetu tuwe tunaangalia watoto. Ukiona mtoto kwa barabara hujui vile anafanya, pengine ako na stress, ni vizuri kuuliza mtoto wako na nini, na wazazi ni waulize sana. Ukiona mtoto wako na shida, abia wakubwa wetu juu tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko pia na tunaangalia haki ya watoto. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Wega mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ya kĩeha na nĩ tũkwamba gũikiria oro hantu gĩcokeria nĩ tũkũmenyithia atĩ thirikari nĩ ĩrathingatwo ĩnine ndũgamano na arutani a university nĩguo gĩthomo kĩa university gĩthiĩ na mbere. Icio nĩcio tũgũcokeria nĩcio reketa tũikĩrie mayorerera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma rĩrĩa gakenge ka Inooro TV gaciarirwo gũkũ mũciĩ wa Royal Media Services. Tũkoretwo nawe mwĩroreri witũ mĩaka ĩyo 10. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ ngũrehagĩra kabere ya kwĩitũrũra na Magetha Smart
o muthenya wa juma tugikungwira birthday ya Inoro TV onawe mwiroreri witu no turagukungwira happy birthday Inoro TV. Inoro TV itagokokumago. Inoro FM na Jipange na View sasa tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti Wage Tao watakuwepo. Usikose. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know, sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia bia ciake ndume kwene riu twina mugunda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu dakika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongorera miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798555444. Na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Kwegera ikarana nie tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũnina ndũgamano na arutani a university nĩguo gĩthomo kĩa university gĩthiĩ na mbere. Nĩ harĩkĩtio nĩ arutwo a thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro na Ikuru na university ingĩ bũrũri-inĩ arĩa matarĩirie kĩgirĩko gĩa kwaga kũnyotorwo nyota ya gĩthomo nĩ arutani arĩa magomete kwa ihinda rĩa thikũ 44 na rĩu marenda thirikari yaranĩrie na arutani ao nĩguo manine mũgomo. Robert Wamaina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũrĩ na ndeto ici makĩria. Mapambano
Kihingo-inĩ gĩa thukuru wa Egerton University mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kuo arutwo aya matonganire. Arutwo aya makenyitanĩra na arutwo kuma mathukuru-inĩ mangĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũthing'ĩrĩria thirikari kũnina ndũgamano yayo. Na arutani a university arĩa maigire mĩro yao thĩ thikũ 44 hĩtũku. Education is a right, and in a mature democratic, there is no way the lowest level of the pyramid, who are the lecturers, can strike to get what belongs to theirs. And then what is shocking me as a comrade, a normal comrade, the president is just quiet looking at us as if nothing is happening in our country. This is unacceptable, and if you don't want us to learn, do away with education. Sio lazima tusome. Kama mwezi lipa lecturers, kila mtu aende kazi. Tuende tuanze kufanya kazi. Kaunti-inĩ ya Narok thukuru-inĩ wa mathomo ma igũrũ wa Masai Mara University. Arutwo magĩtetia thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkirĩra thĩna ũyũ makiuga nĩ thĩna ũrahenga mathomo mao na rũciũ rwa bũrũri. We are just reluctant, so hakuna kitu ya kufanya. Heri niende nyumbani nisaidie wazazi, sio kurudi next year nipate venye nitaanza maisha. Hii sasa inaleta hiyo kukaa idle, na hiyo inaweza fanya hata akili kufikiria vitu mbaya mbaya. Na hapa tuko campus. Maũndũ ti ngũrani mwena wa Bomet, arutwo magĩteta nĩ gũkorwo nĩ mararĩhĩte mbeca cia bithi na matigana gũthoma makĩria ma mweri ũmwe rĩu. Our parents pay full semester fees and hostels. Sasa by now hakuna vile tunaweza sema juu already walipay na au hostels hawawezi refund those doors. Gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta arutwo aya matinaigua ũrugarĩ wa riũa rĩu makĩruta mũkana wa gũtabania mũgomo maita merĩ o kiumia nginyagia arutani ao marĩhwo nĩ thirikari. Comrades wanatishia watagoma tukitarajia maybe kutakuwa na any response, but unapata bado tu ni yale tu. Hiyo help tunataka, na mkae mkijua, mkikataa ni maandamano after maandamano mpaka you do the necessary. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gĩtonga nĩ ũndũ wa riboti yaku nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ o ta macio wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ karibu sana njĩra yothe ratũnyita nayo karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ nĩtũkwendete mũno mwĩroreri witũ njĩra yothe twamũkagĩra nayo anga twanũragĩra kũgerera Citizen Digital App kana tũragĩra kũgerera TV-inĩ yaku kana tũragĩra kũgerera nginya YouTube o njĩra yothe twamũkagĩra nayo karibu sana. Reke nyambe thome ndũmĩrĩri cigana na cia kwarahũra na ndona mũndũ ũgwĩtwo kĩgĩcokio ho rĩmwe nĩ thimũ no nginya ũkĩmĩke atĩ nĩgetha eherere message. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Bidan Gĩcũkĩ wa kũreka unity aratwĩra mũgĩa na ihinda rĩega mũgĩkũngũĩra mĩaka 10. Mũndũ ũgwĩtwo John Kĩbũna wa Tũritũ Kĩa Gardens araiga arendera arutwo arĩa othe marekekerania KJSEA na makĩria ndota yake mahinda mega na ciana ciothe irira kuma kiumia gĩũkĩte cigĩka kĩgeranio gĩa KCSE. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tũritũ na ũgethire rũi wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South. Mũtũ Mwarimu Kĩmani wa Mayu gaithĩka mũno gĩkũrĩa Gathanga. Mũndũ ũgwĩtwo Teacher Christine Tina Maina Christine gaithĩka mũno ũgethire mamu wanyu nĩ retired teacher onake ũmũgeithie mũno gĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩmĩga. Mũtũ Charles wa Sabasaba ndĩamenya mũthĩ tũkĩona na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nokras Riverine nĩ ũndũ wa mũgithi wa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro. No kanjĩra ngwarahũria Dr. Francis Ngũgĩ wa Keno, mũndũ ũgwĩtwo Jesse Mwangi wa Biovitam na mũndũ ũgwĩtwo wa Njengi wa Mũrang'a ũkamera na wa Mahuria othe mwageithio nĩ mũndũ Charles wa Sabasaba. Tukutane jioni kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Riverine. Ũcio nĩ mũndũ wakwa muno Charles Wango gaithĩka mũno no ranjĩra Kamau akĩrĩa kahũtĩro agĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Riverine gaithĩka mũno mũndũ ranjĩra etagwo Reverend Gĩthaiga nake agaithĩkĩre oro hau. Na ĩyo ĩngĩ nĩ family ya Mwarimu Jago nĩ matongoretio nĩ mũirĩtu wake gwĩtwo Patricia maranjĩra ũyi endera baba witũ tondũ baba witũ ndina atendete maũndũ ma birthday mwĩre happy birthday mũthenya wa rũciũ. Mwarimu Jago kũgerera family yaku nĩ makwendera thigũkũ njega kana mwaka mwerũ mwega kana mũthenya waku wa gũciarwo mwega. Nĩ ndĩro kũrĩa Rũraya ũmũthĩ ũkoragwo mũthenya wĩtagwo Halloween.
By the way, Halloween ni ya ciana, andero ciana ciekaga atiriri, ni ndero mundu mugima twakwona na costume tukurigwa wewe. Halloween ni ciana si ateithia mucie ciikirite costume na ikaheo thwiti. Wewe mundu mugima twakwona wekirite. Tuona mundu ta Jimmy wa kamera kana tuone mundu ta Karanja wa mekia guthite costume kia Halloween. Ni muthenya wa twana twikire ma costume. Haya andu aria magikoragwo kurura na twana tuothe tukorwo na kindu geto Happy Halloween. Matumirwo ni tata wanyu kundu gwitagwo ayo etagwo Wangui. Charles wa mundu gwitwo Charles wa Ngondo na ndakira ndumiriri yaku geithika muno na mundu gwitwo Chef Sam kuria kundu gwitagwo London geithika muno aranjire kundu gwitagwo Central London. Mundu gwitwo Lawrence Dekere rikia andu acio a Ruraya. Reke thi haria YouTube channel itu ndora kuna andu ngi muno maratwirorera nguhuthira ndagika imwe haha. Mundu ngwanjire na mundu gwitwo Douglas Bogu akimondo, mundu gwitwo Mandush, mundu gwitwo Mzee Kijana ni gwitwo ngithoma ndumiriri ciaku ni gwitwo ngina uria urauga na ni turiaria ni rigucaria na njire ngitwarie away from this platform. Geithika muno Jeff PI, mundu gwitwo Mire Hector and Georges geithika muno, mundu gwitwo Hosana Wakutus Don Doando na mundu gwitwo Githenya wa Kamune, mundu gwitwo Koge wa Nyakahura, mundu gwitwo Nixon Mbora Dogere, mundu gwitwo and Georges na ya mwisho ya mundu gwitwo Francis Koigi. Acia giothe ri tumanie kundu Hawaii kundu gwitagwo Nokras Rivaline. Tucemanie tugeithanie twaranirie twirane ni ate tungiteithanie tondu ni tukwendete muno ithi turi guku mwena uyu ngi wa Inoro TV. Kamau ndio haha mwana wa Gathari ahoreire haha niguo ndari na uru ni ngoda kurongo hanini. Yes. Report ya Naikurure ya arutwa university yarehwo ni Robert Wamaina. Robert Wamaina daiga wagwa gitonga wa ni Robert Wamaina. Thank you very much. I stand guided. Niguo jetekeria geithia CPA John Gathige CEO wa Olin Sacco na arutwira othe ya Olin Sacco mugeithike rucine na mugie na muthenya mwega tugitiriha mweri wa 10. Kamau na Njoroge muriaga rucine muno turiga geithiria ikaire tukauga gwitwo macenjeru ni mwirei ni mamu wao aya that's a good one na riu ni ndagia kawaru mamu wa mase ni amenya ya kawaru riu aragitwira tugeithie kana kauga kege gwitwo macenjeru. Mudumiriri iyo enge iroima kundugo gwitwo kuria Muranga Ken wa Muthiri thengio muno urajira Gogoyo Metumi members tupatane Nokras Rivaline Hawaii tukogera miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV atiro ndoge Ken wa Muthiri consider it done. Mundu gwitwa Murage wa Jimlad Global Security ona kiarera Inoro TV happy birthday umemerekia wa miaka 10 ngai ya murathime makiria thengio muno mundu gwitwa Murage wa Jimlad Global Securities. Yes. Andu maratwira turerie o mundu othe tuthi tukegeragira handu koguo ni tuguthi tukegeithagia ta tugeithia Linus Marangi weria mwarimu wako uria yani andu maratwira atiri kama mugithie kuria Sagana ri mugithi kuria kundu gwitwo Nokras ri muke mukagerera hau tukugera guti kurute kugera tukegeithanagia kuria gutita ni tukugera riu thina wa ni hau no ngoro na thina kidogo tondu ni kuruga nguruga ni gumana iguru we kumana iguru ni ne kuruga nguruga kuma Wilson ni ne gukora go prepare ground he handu tungirandi hau Rivaline ni hari landing ni hari itago helipad ho handu to kumika ati ni Gogoyo wanu ni Magunas Simon ni etiari kwa mukira kirindi arajira etiari go to host etiari to host chao mundu gwitwo Simon wa Shira wetiari kwa mukira kirindi kiria giguka ku mutetorete ya kumutengura ithe wa muthoni wa muthoni wetiari maisha no maya wa muthoni ndo kirindi kiria gikugwa kunduru wa kiona wa muthoni uhariri burita 700 ni na ndero ta 600 wa muthoni wetiari aya ithe wa muthoni kirindi kiria turoka nakio wa muthoni tuna jaja huko geithikai na ni miaka 10 ya umemerekia muthuranire one tioro uguo acha poguo ri miaka 10 ri riu gukuhe kinjoroge riu gukuhe ndo miaka 10 au makanduke ngothe ga 10 cio kaigana turacokereria na magatheti yes.
niĩ ndĩ tawarigia nĩ ngatho ndĩracokia Inoro rĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 ĩyo memerekia kuma rĩrĩa yahingũrire niĩ nĩ ngatho ndĩracokeria Inoro nĩ gũkorwo atĩ nĩ manyitĩrĩire kuma rĩrĩa ndanjirie gũtwara movie ciakwa kũu ũtihingo matathakagĩra niĩ nĩ ndĩramenya Inoro nĩ mũtũharĩrie maũndũ maingĩ mega na nĩ njetereire Ngai amũrathime na gũtirĩ gũthiũra mĩtambo ni Kenya Bruce na kwenye Italy. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga kinyo hikio ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria aruto aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams na toria Nelson Mandela augire education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters kuma Canal Maru Highway. Kulewe around here kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Jumamothi na tariki 11 mwaka uyu arĩa ingoro cianyu na meciria mwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Tũtĩtwo nĩ Ngai tũkorwo ndini-inĩ tũrutithio mĩtugo ĩrĩa ĩkuo kana twĩtĩtwo nĩ Ngai tũrute wĩra wa Ngai. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Tũrabatara tũthome Biblia na tũmĩ-understand na tu understand Ngai araria niki arauga ũũ niki. Nĩ Jumamothi ya tariki 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kana ni dere hinya wa gukugosa ona igigakura. Ugenda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucie wa aini othe.
niguo Kamau no nĩ ndataririo atiriri uria nyamu yetagwo Halloween yekagwo ati kuria ruraya ri ndika gukenya ni manjitie Halloween ndika gukenya by the way mweka Halloween ati wokaga twana tunini twikiraga costume kihana ithuĩ ma costume ma kumakania okaga kuria truth or treat trick or treat gakuria oiga ndo na treat wage ukona thwiti koguo gwaku muthi ugure thwiti oige tondu waga thwiti ri no na twana twahura gwaku nja na matumbi kana titani ciothe ndiraki uria kiruta wira ndataririo wega uria rutaga wira thank you muno andu aria makirumagira maundu mau maruraya na kiri happy Halloween aria mathiaga kanitha wa gathoreki tani ri ndamira in advance happy All Saints Day muthenya wa aria metagwo atheru othe muthenya wa mweri 2 muthenya wa Saturday good yes twekeria nikatuingire ngatheti-ini riu ni warikia ndeto ici icio ndarikia ndeto na he mundu anjuria atiriri ati kana ndege yaku ni gukua mundu ungi acha no gija kama ndagitari kama ngana tinda ngionerwo handu oi mauna ndagakuhereri hau oi ne ukenda guthia kiroraga ngui ciaku oi muthenya to uyu ri security ukoro iguru muno state protection Kamau ndugake ona guka tu ati hurirwo bica ho ati hurirwo bica gogo yo 1 mwirore turacemanio muthi hwaini kuria kundu gwitwo Nokras Rivalin Nokras na nyitaga muno nduga tondu kwi Nokras nyingi uthie Nokras Rivalin kundu tukorona kuo kuria mwana wa Sagana hwaini thie tugakene maisha no maya bas haya we Kamau kwa jirani hata sio tusemi kwa ungua sasa ni kubaya ni kuru bururi wa Tanzania we haria gatiritiri-ini urorete kuharagana ngaiteithia bururi wa Tanzania ngai wa Kenya gaigwira jirani uwitu tha gwake gutigathuke gutikaharagane ana tuthekerera no ithu tutikumuthekerera twanathekererwo ni bururi ujoroge juici to ciana cinerwo kou ng'ombe citu na mburi citu ciana urira Tanzania no ithu tutikomahoera oru tukomahoera thayo na urumwe wave of unrest ni gatheti ya Daily Nation yeroiga amid a curfew and internet restrictions Tanzania gutire na internet ni horie town cia Tanzania ni urono ria kuhana miaki mafeturu gucinwo ndege itiraingira thini wa Tanzania international flights cancelled aya wathi Dar es Salaam no miaki wathi Moshi wathi Dodoma wathi mataoni macio mothe president wa ndaroneka kuri ari guti mundu ramenya kuri ari no gatheti nageria kuga ati no tongoreti hari githurano ni githurano kiriku ni githurano kiraumirirwo ni andu anini muno only 30% ya andu no maraumirire yani hari andu 10 aria marabati guikia kura Tanzania andu 3 no maraumirire ungithie karatathi na bainya ri githeti hondeto ciratenderio makiria yes kwa hiyo kwa wiki anduriri kwa hiyo wiki anduriri kama million 37 tondu bururi ukoro na andu million 70 but only 30% ya andu acio nio maraumirire gwikia kura ungeka mathabu manehenya ni ukuona ni andu igana President Suluhu oire wathani mwaka wa 2021 nikuo yoire thutha wa gikuo kia wari President John Pombe Magufuli okuogwo ni rita ria mbere arathuragwo haria ti guthurwo athurirwo oire kurikia wathani tondu marugamite hamwe na Pombe Magufuli ari tamu ya keri orire ingira tamu ya keri agikua ni hindi no ya no ni kari ya covid aingira ari president uyo ya gwitwo Samia Suluhu Hassan ri aingira aigire atiriri ni tuonete ni gukoretwo na gatendency kau gakuhana tandu amung'ethaniro marahinyiririo na kioneka emwihoko munene muno kuri andu ya amung'ethaniro na tukiona no rikane Tundurisu ambite akarathwo na agathi kwamukira urigitani kule bururi-ini wa America kana maburi marora specifically bururi ucio agicoka na agitugerio muno no acokire ningi kwanjia kwagagio haria president yo acenjeirie ikinya kianjia ningi kuhinyiriria na ku stifle no na kuma mung'ethaniro nginya kanya ga kwiaria guita kumaita ate mundangiaria no wagithenji he mundu uranjiraga na tindeto njikirite mukonde Tanzania umenye kwi miana iri kwi Zanzibar na riu Tanzania uyu Suluhu ni wakuma mwena wa Zanzibar na nitakwarikiriko ati ke uria makomaganite wathani kwao Zanzibar na Tanganyika
Taru vice president yakoragwo president wa Zanzibar. I think that's how it is. I think that's the arrangement. Riu nona riu ri uyu uri tondu no wa Zanzibar ri na vice wake no wa Zanzibar. Ona riu ayange mwena uyu ungi wa Tanganyika ri matirenda kuigwa ati no mathwo ni Zanzibar. One riu ena ngucanio muthemba ucio no ndeto makiria njitikiria tucikore ngatheti ya The Standard. Tabiathikiririe kwa jahani Tanzania. Kurachi katiriri wa mbere mugufuri wa Tanzania ri ginya andu aria magire uka kurora ithurano matiitikiritio. Coke page 2 kana tuthie page 7 nitugucikora makiria icio ngatheti wa The Standard. President William Ruto no arathi na mbere na gucera matura matiganite ma bururi. Muthenya wa ira mutongoria wa bururi arari kuria kundu gugwitwo Kakamega. Na raugire muoroto umwe enaguo na rahuthia muno andu a mung'ethaniro ni gutigirira Kenya yothe ni yakura hamwe. Ti kumwe kugia maendeleo kuria kungi kwage. Acha ni bururi we wothe kila mahali thini wa bururi hakorwo hakihutio na andu makiona guoko gwa thirikari. President ni arerire andu a Kakamega atiriri ni megwakirwo barabara cia 2.5 billion ni megwakirwo nyumba 330 ciekirwo thitima undu uri ukuthira 2.2 billion thibitari nene ya Kakamega ni guitirirwo ciringi bilioni 1 nigetha irike ni aramereire maundu maingi muno no ni nigoretwo na kiuria ndirenda kuria Njoroge na mujitekirie njurie maundu maya president areranira ri iyo handu athi ukaigwa neranira maundu ma mbeca nyingiri ni maundu ya kuhingia i niguo kuratuika tondu ndikire kirorio ni Kenya ni maroria atiriri maria maeranirwo mamwe ti mahingie riu ongerera ninge mangiri ni kuhinga na ni ndamenyire undu ungi urakaragia muge kuyo ndi umwe wao kwirirwo na ndwikirwo ndu ucio kwirirwo na ndunengerwo mundu mugima nderagirwo kindu taru githendia kwirira igana no ngukunengera ngirigana rimwe ni ngukuna cia ukungura miaka 10 ya inoro icio nani ngwekanithia nacio kuria no class icio ri icio ni ngukuna ni mwenya na ngukunera muingi-ini mundu ni wega werira mundu undu ri ugekaje riu ni kiuria giakwa ni riri tondu kundu arathi na akeranira ri ni ekuhingia maundu mara andu a Kakamega aramerire barabara cia riri cia 2.2 billion ni arerire andu na Ikuru toguo ni erega kwirira andu a Ikamba-ini toguo ni erega guthie Meru akiugo toguo ni erega guka Kiambu ni erega Kiambu ametete State House na othe ri gutire handu ataramerira undu mbeca ici ciko kaithirikari na mbeca atia muingi na nduri ungikuruka hukianda na hore atongoria kiama gia KANU kuria Baringo mari kuregana na uiguano wa Gideon na Ruto marauga atiriri o marari tayari go support Gideon akirugama giturwa kia senator wa Baringo na kiama gia KANU no rega atio mastukeire makiroti kwena breaking news na breaking news ina yari atiriri murito Gideon etikira kurutania wira na president makaiga atiriri tutioririo tutihauri heanira maoni maitu na tutirenda ndugu iyo matirenda kuigwa ati Ruto na Gideon me hamwe atongoria kiama gia KANU matongoretio ni Baringo North KANU chairman Elijah Kandie kai KANU mutacirite kiuria kiega muno Edwete Wainaina George Wainaina secretary general wa kiama gia KANU gawa kuria andu marauga atiriri matongoretio ni chairman wa kiama gia KANU kuria Baringo arauga atiriri handu haha Gideon Moi mathi macamania na Bwana Ruto ri na mheshimiwa Ruto president ri ithio twita andu a KANU guku Baringo ri turari tayari kwamba kunyita mbaru tuone na senator wa kiama gia KANU na Gideon okay niguo the leaders now demand that the party chairman discloses the details of the deal to them amere ni ndeto ire kuci maraiguanire na president nikike mararagia kandi araiga atiriri tweciria ri gucemania kwa Ruto na Gideon ri kurari kwa ao kiumbe magunike ti ithwe ni faida ikurio no ti kuri muingi ni Gideon ateitheke na Ruto ateitheke ithwe ikiakura ri twiha very good haya kadori ni he mundu wenyita ruthia muthiri wenyita ruthia ni tukumumenya muno no ni ngumugwata ni getha andu mamumenye acha Njoroge ma kuti kwenyita ruthia nikieka ni gwiciria ni ta gwiciria i nona ni guthikiriria thikiriria guku ni guthikiriria tikwenyita ruthia ruthia ni no haha ugo ni ruthia ni ruru ugo ni kwenyita ni guthikiriria one na mundu wenyita ruthia na kieha haha ni guthikiriria koguo riria wonaga njikarite ni guthikiriria one ukorwo guthikiriria na ugiciria he kandu gakwage kandu serious mundu akwage ciria Halloween ukorwo ugiciria uri serious ito Halloween ti maundu maitu mau nego tiguo maundu marura okay haya riu ira ni kura na mucemanio wa kiama kia Jubilee kiria gitagwo riri National Executive Committee meeting one ni ratongoragio ni chairman wa kiama giki kana party leader ugwitwo
Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria witu wa kana wa bururi riu ri kurahitukirio atiriri Fred Matiang'i ri niwe ukurirukia bendera ya Jubilee na tondu Uhuru ndagoka gwika campaign ri by the way ri mutikona Uhuru ngari iguru agika campaign cirikagwo no ne Matiang'i no rikwena kigatha njugio tara uraiga ati mekuma tondu kuratikiria atiriri mundu gwitwo Matiang'i no gukorwo deputy party leader ukerwa atiriri tagwa mundu muraiga a senior Jubilee official told the nation that Dr. Matiang'i's elevation makes him the de facto head of the party, given that Mr. Kenyatta is no longer active in politics. No re Uhuru mutige muna gukwaika campaign ya acha Uhuru de gukate ati ngari iguru agameke ugu acha rumundu ruka ground ri wetha kura cia Jubilee ne Matiang'i na ne arahitukirio nugo gukurirukia bendera yao na maraiga atiriri Matiang'i no mende arutane akorwo representative wa kama kia Jubilee thini wa mungethaniro uria munyitanu weto in opposition uria wina Rigathi wa Gachagua members ya githini wa haha marenda gituro kia president kara kweheria Ruto 2027 ri ndita mundu gwitwo Kalonzo Musyoka wa kama kia Wiper mundu gwitwo PLP chief party chief Martha Karua na mundu gwitwo DAP Kenya's Eugene Wamalwa na mundu gwitwo Justin Muturi wa kama kia DP no joria kiuria hari andu ayo othe ri hihi no kaneo tigiti wa opposition riu twena Matiang'i andika hau nyandikira Matiang'i hau tondu riu ne official riu ne aneanwo Matiang'i na kema kia Jubilee andika Matiang'i Jubilee andika Kalonzo Wiper andika Rigathi Gachagua DCP nyandikira Martha Karua PLP andika Eugene Wamalwa DAPK Martha andika kahora Martha ndiwe ni guthoma urathoma ndi kwandika Martha PLP Eugene Wamalwa DAPK na Justin Muturi DP chimoka dogana Muturi DP 1 2 3 4 5 6 no kaneo na bado na hii makarora ke kunengera mundu ona hena kiria ya running mate no ngengerwo na cari running mate kana aha noho president candidate na running mate wake kaima kana running mate ndari among these nikiuria kiega gwicia ni megucokia uria mahinda marathie no wa mbere ni kwamba kunyitana makorwo me kindu kimwe haya tungithie karatathi namba 26 ruga maya mothe matangatho maingi mamo ndukaigue hinya kuruga matangatho maya igwe gatheti ndito mothe ri ino memerekia murihire by the way ino memerekia murihire page 26 na by the way mundu enda gutuika kurutu wa borithi ici ciothe ni imenyithia ici rona ciothe tukiruga ni imenyithia ciari na cikiritwo na kimenyithia iki gikiritwo saini ni Douglas Kanja Kirosho MGH CBS OGW Inspector General wa borithi na niwe wina hinya wa to hire and fire ne kurahitukirio guo by the way ni tokora ruga no rugatheti ni ya The Standard hena ndo marenda utunya Kanja mahinya make mundu renda giturwa kana mundu renda gutuika muthigari mundu guthi gutuika kuingira wa borithi ni kwina kimenyithia kiao na wabici ya Inspector General wa borithi nio ina hinya wa kwandika kunenehia ona gufuta hena ndu marenda utunya Kanja hinya ucio igotire ici ni nyingi muno cia page 26 muthe gatheti ethukumite nino memerekia murihira gatheti we kuri guthukuma page ici nitakirira kinya nurathi kahora muno mekunye ajira tuthi page ke 26 Joroge ndukunyo guo mau mothe matakire page 6 yako ke hana karatathi namba 26 urugo memerekio ciothe murihira nigo ndakorwo mekunye haya ge page kigethe kima kia kana page ici cima cia kiria ucio othe ni memerekia murihira nginya page 26 igere ni hode riu haya haria rugongo bio counties counties cira ne jikarira muno gutariria niki na mathire mandu governor wa Tharaka Nithi etagwo Muthomi wa Njuki ni arakinyite mbere ya kamiti ya Senate egie kigina kia muingi na ni arari na ihinda iritu muno gutariria niki kigiretie county yake ya Tharaka Nithi irihe contractors na suppliers becha ciao marutire wira miaka 10 mithiru wa mbere kuringana watho wa procurement na godi na ndiohigirire muno ndirathi umenyaga ri ndwagirie kuruta kuheana wira Kamau becha cia wira ucio stari ho one
ndwagire kuruguria project kana kuriha project ingi njeru iria ngoro itari ndihe. Moses Kajwang niwe chairman wa committee iyo. Murata wakwa twitanaga Osiepna. Arori governor Njoki atiriri. Governor hena kambuni haha iretwo Sophia Enterprises ya rehire irio ya supply irio thibitari ya Chuka mwaka wa 2014. Andika hau 2014 wari governor 2014 digelirikana we haya 2014 kabuni ya supply irio Chuka Hospital irio cia ciringi 600,000 na nega kabuni kanini gakwirera takaria gaku matire mari huo miaka 11 methiru bia ciao. Riu Moses Kajwang Senator koria tiriri, why would a county government keep holding money belonging to a small entity that supplied food? Na irio ni ciarirwo. Ni ciarirwo. Murarega kuri hoyo niki? What verification are you doing for the supply of food 10 years later? Niki unginjira ati niki kirathuthurio miaka 10. No ni ararehe maratathi make akauga ici ni ndarehire mboco thibitari ngirehe mucere ngirehe niki kigikiro matumbe ni supply irio no ndari ariho bia ciake. Niki kirathuthurio miaka 10 ne tuthie county ya Laikipia kwa Murata. County ya Laikipia guko ni kwa Murata akwa gwito Irungu. Mena milioni 12 ciene matarehete mundu. Mundu ya supply irio supplied 12 years ago. Yes. Atwarire irio cia milioni 10 indo cia 12 million ndari ariho miaka 10 mundu ndaenda kugwetwo ritwa na oraiga atiriri aiguaga kwa gwetwo pending bills akaigua gutahika gweka nausea haya nona Nairobi eno kwaja Nairobi eno niwe kwete kwa Bulitatha niwe kwete Bulitatha Nairobi ina mathire mandu manjorogereke ngwire mundu ngihuraga biashara muhuri wa biashara ungikuria Laikipia roiga atiriri ndarehetwo milioni 2,400 kwa miaka ina mithiru. To minimize losses, he has taken the decision to provide his services to the government on cash terms. Ici thirikari mucitoragire indo bia cash. Ngo ru nginya fegi stiretikira nona kindu gitagwo LPO. Tene wathiana LPO fegi ugakombera bia. Haya, governor ndungikomberwo. Wathi na LPO fegi gakarega. Matige kunegera tondu riri county citarakiriha. Aya no igwa kwa Njoki governor Njoki ureka orio niki kiragirio rihe andu raugire atiriri ati kwena missing delivery reports from the hospital. Thibitari orio ri ni mwamukirire ndungendia kindu kwa county kiria ni mwarisivire rehei maratathi gutire mathire ku na ni ndatwarire delivery report irakiaga na ni ndina gakwa ni ndaheirwo gakona ndinako inyu ni nyumutare na kanyu na ni yakwa ndinayo yanyu ni weraga no ru ndikurihwo na ni yakwa ndinayo hau atia na ni mbeca nyingi muno cijorogerwa thaka na mbeca ici nicio mbeca iria iratuma andu matahwo igatuma andu marware depression igatuma mundu wakue tondu county ici cina thire muingi muno mbeca nyingi muno starari handu suppliers and contractors ni kurara mararwara ni gutahwo andu maratahwo matekero ka hau de heo ndari ugikaheo wira ni thirikari ya county tigana naguo ni ukura icio bia ni ukurwara tondu aiko kwena ndo amia 600 peke yake hari county ni kikiu icio tikiri mbeca de governor angiandika voucher mundu ariho riu nake ndangika uguo arauga ati kwambe guthuthurio kikirathuthurio na irio ni ciareirwo haya riu aria mari kuwa muhe hau kiandari he mwikia wa kura wa kundu gwitagwo Mosop ni kuria ni constituency koragwo kuria Nandi athite igoti-ini akienda riri giti kia kwa Mosop ri gituo gitire na mwene tondu MP wao ri ndakoretwo agiuka bunge na imagine kama hani haritoi ona MP wako wetagwo Abraham Kirwari ndakoragwo guku athire kwa mukiro rigitani na nja wa bururi he is indisposed kwa kurwara niguo ndire mundu angirwara ri arwara athite miaka iri guthondekwo riu maraiga atiriri giti kiu gikirwo ni vacant acha akire kurwara murwaru ati ndonekete miaka iri no igwa ni kurwara ithiko ndirakuria riu he guthia atia na kurwara murwaru haya andu a Mosop ri manda kurutirwo wira ni matige fiti na mutongoria wao ni kurwara murwaru ki watho kwagire guthia atia atiriri ndio ure hagirire net goria wa nikio ndaona ndare muri kugondo he wakiri wetagwo riri Kinyanjui Thauri wa kurenya ndaro no ndimurie ona no njuria wakiri Karanja we na ikuru wakiri Karanja we na ikuru ta njira guthiaga atia no riu ri njoroge ri mundu na ni kurwara ri itigo na itigo ndarigo number 2 niwe wa mubunge nari wabici gukire na wabici
atakire nginya akorwo ku Niguo ni kurwara nona na ni kurwara ru kuingirira mundu murwaru yo ni fitina niguo ndona no ni fitina ni kurwara ni arekwa bia hone gutiri mundu tangirwara ko iyo ni fitina tutigana ndeto icio tuthi page riri 22 ndasigweta nigetha riri wone uri andu makorogo mendete macira ucio mundu thiete igotini na mundu ucio tiwira aregete guka ni kurwara tuone bicha page 22 today in history bicha ya horiro 1968 October 31st 1968 andu gematiari aciare ona thietiari aciare noga kumundu ari muciare noga Benjamin wa Ngari acha ona kana ari muciare 68 ndigecira Ngari ari muciare no dio ene ndirito ihura ndirito acha mundu ari muciare hindi no ne Fitamburu uyu wito wa transport imurata wito abu na abu ari muciare 60s na ona mwalimu Jago ni ari muciare hindi yo bicha no mwiroreri yahurirwo mweri 31 mweri wa 10 1968 ne bicha President Jomo Kenyatta athiete kuhingura factory ya shukari ya Chemelil. Haya Chemelil ya hingura 1968 na nitene Chemelil sugar. Bicha no ne ukuona minister wa agriculture hede etagwo Bruce Mackenzie. Ali muthungu. Ni ukuona nona ne aria mekiraga etagwatia deruci etagwatia Timustach ici dia menyera cietagwo no acio ndai andegene mekumurithikana hena mama angi na Kenyatta no amwona hau wow muthaka muno wow hena defense minister Dr. Njoroge Mugai ucio wi hau ugo uyu hagatagati na hena ru president Jomo Kenyatta mwenyewe mzee mwenyewe sasa ndio huyo wamuona ona hana huru maana ine ruhu hana pia alafu ule riu hende no muthe ne alire Jaramogi arudi kwa chama cha KANU hendo magianaga muno na Jaramogi tondu Jaramogi mahitanitie 1968 kogo 66 riu 68 no arera munene atire no arera Jaramogi atire tafadhali rudi kwa chama cha KANU athiete kuigura factory ya Chemelil sugar 1968 eyo ni miaka igana ni miaka ritorete 2028 ni gwega kinya miaka 60 kwani miaka 58 ugo kuma ria bicha no yahurirwo 20 ne wagakuonaga history nenye demuruto mwega muno wa history kaudi kega good terekeria hone getha cokere na gareti ya riri ya the standard ne tha imwe kamili kuringana na macho tatu thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu ni miaka 10 kuma twambĩrĩria kunyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Inoro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 500,000 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalats Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82
82. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Nĩkĩ ũratinda ũkĩhũrĩra? Okorwo ndũgũcemania na niĩ mũko ũrĩa tũcemanagĩria nawe ũmenye gũcabithia maratathi ma mũndũ ũrĩte. Mũndũ ũrĩa ndĩronire nĩ boyfriend ya Sonam arehwo nĩ Savi. Ũguo nĩ kuga Savi we mwene we nĩwe warehera mwarĩ wa nyina boyfriend yake. Mũndũ ũcio gwĩtwo Radhishem Velma nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga na ũtigĩrĩre nĩ mwamenya ũhoro wothe ũmwĩgiĩ. Nĩ wanyita? Ĩĩ mũnene. Chifu mwendwa nĩkĩ ũratinda ũkĩhũrĩra? Okorwo ndũgũcemania nĩguo kwĩgĩra na sikiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya *860 *419#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Atiriri ndire ndwari andu 1968 mariko he mundu andika haha YouTube ajira etagwo Isabel Wabui. Isabel Wabui araiga I was 1 year old girl child. Aya actually on 1967. Yes. Aya kogo kindi yake thirone akaguthaga 60. Kogo na miaka 13 ongerera 45 ana miaka 58 58 years old. No turaiteka atiriri mundu no afuto ira ni kurwara ndwagirire no athitange ndoria wakiri Kibisho riu muthi ndegũkorwo Professor Kibisho ajira the constitution is very silent when it comes to mundu kurwara mutongoria angirwara tondu tariu andu acio nandire okay nimarakiwa mationete munene wao miaka iri ndamateteire kuria bunge no nigo ni kurwara arwaria korura ya kirigito nikio ndoria atiriri mundu angirwara ri no erwo ni agufutwira tondu wa kurwara ndigociria Kamau ala neti ugorenda kuga ndagĩtarĩ Kamau ala neti kuga ati kana nĩ ũgwĩtĩrwo kana nĩ ũretirwo kana kwĩna invitation ya birthday ya Inoro TV gũtirĩ na invitation nĩ ithuothe tũrathi ithuothe nĩ mũndũ oke o ũguo arĩ ecambiki na tondũ we ecambiki wa Inoro TV ona kĩu ti kĩũria njagĩrĩire gũgũcokeria nĩ ũke tuonane ũke wone maũndũ tũthiĩ tũgakene maica no maya no tondũ tũrakena reke ngwĩre kũrĩa Tanzania atiriri maica ri njorogeri matitiga guthira mbere maica matitiga guthina mbere ati tondu aga riku ni kou kuhana ugu ona guku kwana hana maundu ta mau na matuthekagirira muno lakini tunawaambia kwanza matira atiriri kwanza maigaga
wajanzi wa Kenya ni wakorofi. Wakorofi wale. Kwa jirani kwa ungua. Tutiko muthekera tukumuhera ngai njega. No mona tuthekerera inyue. Wakorofi. Riu ri ti ndeto njega ciruma bururi ucio ni ndeto cikwenda mahoya maingi muno bururi undu kaharagane. Gutire kuoneka maundu ta maya Njoroge bururi wa Tanzania. Ithuĩ Kenya nĩ tuonangĩte. Ithuĩ nĩ tũrũtũngĩte. Atirĩrĩ Tanzania me harĩa twari 1990. Nona harĩa twari 1990. Nĩ hori hau mari. Mko miaka 35. Tamenya matiu president wa weko. President Samia Suluhu's whereabouts remain unknown. Gutuika ine president eko. Si anake na airetu waku ni maimirete fara makiuga kiria maraiga it is to reject what they call a stolen election. Mararegana na githurano kiria marauga ni gia kuiwo ni kuiyukira irwo. Andu matinoimira wega guikia kura. Thirikari rirero ni rioguo ri ati ni kwa umururo kwari irahinga bururi. Njoroge Tanzania gutira ingirika. Ndege itiroba kou. Internet irahorio na ndo nikurathwo marara. Ni gutara internet no myani mwathina. Gen Z ri kana andu aria makoro ku online ri matire na gwa kuheanira ndeto. Thie karatathi namba 4. Tondu maandamano maambiriria ni manene muno. Muno na thirikari andu anene thirikari na Tanzania matiramenyeka kuria mari me marima. Ni mehithete nginya president wao. Kuria Mwanza, kuria Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Tunduma, Kahama na tauni ngine neno miakironeka. Ma petrol station machine tu gucinwo. Na menya reke gwire Kamau na it's a high time if in the leadership kana nego ko bururi kana ja wa bururi imenye atiriri Kamau. Ado tiria ado atene aria metigagira borithi metigagira thigari metigagira jeshi metigagira ati kuohwo taithu tugikura nona ithu kwa millennials ithu tigirite kunyitwo ati ona no hake muthigai na kirego thio gikora nakio Gen Z matiriatigira atiriri wabici ya Commonwealth ya thirikari ya Ngeretha niyo irauga atiriri ndege ciothe cia kimabũrũri ni ngaje kumba kuria Dar es Salaam kuria Arusha na kuria Kilimanjaro. Njoroge kube arurungania yari mena kapu marahuthira na niguka download he kapu karetwa Zelo kapu gaka ari muraraniria nako ta walkie-talkie ya riko gumutira igweka thirikari ndengegwa mukeraniria no thirikari kuone tweka ne thikagiriria thimu itage ndakura gwakinyira ni bara ya internet na ya technology thirikari ndengehotana riu Zelo gaka karateithia andu kwaraniria toria walkie-talkie ciaranagirio nacio hata mundu ngi uramenya. Yani wena thimu na kena thimu aka download kaundu agacoka kauthira VPN ni undu wa internet kana makauthira nyamu ici hota kumurikwo ni thirikari makaraniria Kamau no thimu ndirahuthira line iria cikoragwo ku irahuthira kanyamu karetwo Zelo app ne kaune kugetha ndegwa it allows smartphones to function like walkie-talkies. Njoroge wa Githĩnji waandamanaji wamefurika Dar es Salaam kule Mbeya Mwanza na Tarime wamefurika kukataa matokeo ya uchaguzi na duru za kuaminika zasema the voter turnout was likely below 30%. Ti andu ngi maroimerire andu matinoimera gwikia kura Tanzania kuge polling stations irathukagio gwikitwo maundu moru guku gwitwo kwa igai bururi ni wathuko wa Tanzania asha ni tutumerere atongoria makamaiguithanie riu reke ngwire kaundu ni tutume andu aitu Tanzania reke ngwire kaundu maundu maya haria manjiti nona guku bururi ni wa Kenya nugo tukoragwo na wiyathi wa kuruma president kurumana kwaria nigiragiriria kindu gitagwo bottle nona gitagwo tia mathongo maitu ri maigi tuko tuma express tena njira ingi mafuri mara nona ru a Tanzania ri niko itagwo kuhinyiriria yani ne tarere mta mutongi kindu gihingireirio handu nona Tanzania nona jirani zetu hapa Uganda nona Rwanda kuria wina meiri matikoragwo na wiyathi wa kwiyaria guku ni ukuruma president no roke guthi wira waku kuria kwao tano na muthuri uyu uretwo Tundu Lissu ajiri kunyamario ni Magufuli na nyamario ega piu ajigwa muthuri ndi aretogete tigo weru ni Raila ona maramwita Raila wakwa uyu Tundu Lissu ni arutogete uyu ni arutogete na tha ici ario Kenya na riu ri na riu ndenda gukwira kaundu uyu Tundu Lissu muthenya uria kaima njera tonde kuma njera no ukahorera no gatika president wako akatweterere tondu ku andu ya mendete riri andu ni mathia makiguagira tha mundu urahinyirira na turahoera bururi wa Tanzania
ugie na thayo na tutigenda maharagane tondu Tanzania ni kuri tourism nyingi muno riu athungu aingi aria marathii ku niguo ndege ciao ni cia kanjo riu no mariroketeirwo ku Nairobi okay in as far as tutigakihane he kindu gitagwo na githungu tugitana na kinjeramani gitagwo riri Schadenfreude Schadenfreude ndio magiaga joy in other people's pain ndukenaga ria ri ungi na thina no tugunike muno na haro ya Tanzania no tutingienda uguo tondu ujirani mwema turakuria ukienda cha mwanzako kikinyolewa tia chako maji ona thio tutafuri wa Kenya na hema twagire guthoma na andu aya a Tanzania tuthi page tathi page tutwarie cito njoroge tondu riri ngai ateithie gwitu gutikana hane yo Fred Matiang'i ni umuwe ndukuga ndwe Matiang'i ni ndimuwi no gucemani nake one on one ndie ndacemani nake na no nyende gucemani nake one on one na ni ndirerwa atiriri ni kanyoni gakwa ni arari Dubeli ira ni ararite Dubeli ira haria ha muthuri maratako gitwo Grato ni gwethaga ikaro na Matiang'i mujetekeria negwethaga ikaro na muthuri uyu na mujetekeria rurire tuchire na Matiang'i tondu twire tutatu Matiang'i ni araneirwo utongoria wa kiama kia Jubilee ari ta deputy party leader na ni mucemani uria akirwo munene muno ni National Executive Council ya Jubilee maracira marauga Matiang'i niwe ugakua federa yao tugithie githurano gia 2027 niguo matua mau marathomirwo ni Secretary General wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni riu ri tondu Uhuru wa Kenyatta ndeka campaign ri ndeumira barabara gwika campaign ri Matiang'i ni wokuruta wira ucio na no gukora muhurani wa gituo kia president kuhurumirira kugerera kiama kana tigiti wa kiama kia Jubilee murata wa Sabina Wanjiru Wachege ni aratunyirwa mandaraka ni eriga riu ne kurahitukirio tene atunywa mandaraka mariri huipu wake ama kuria National Assembly huipu wake ama muhiuri wa musharicha wake makia Jubilee ti Wanjiru Wachege riu ne mubunge wa Nakuru West wetagwa Samuel Arama tuyamwe tondu kuratu ka Wanjiru Wachege na kanini kega mendaga gutunywa Uhuru kiama okay tuyamwe gone haya ino macokoda ukwira riu ri he mundu muroraga siasa cia guko gikoyo-ini uretwo Pius Kinuthia Pius Kinuthia, a political analyst, warns that since most opposition parties are from the Mount Kenya region, tondu ciama nyingi cia kia uteti cironeka ciume kana iria ciume na mungethaniro ciumite Mount Kenya ri their leaders could elbow each other out of the equation, leading to confusion and giving Ruto advantage. Ati ni gukorwo ciama nyingi na ni matarora kiama kia DP miri yakio ni guku Mount Kenya yes kiama kia Jubilee miri yakio mingi ni guku Mount Kenya yes kiama kia DCP miri yakio no Mount Kenya yes kiama kia PLP miri yakio no guku Mount Jubilee hena kiama kingi totana ciama nyingi iria ndona tie no DAP muno ciama nyingi iria cie thini wa opposition iria ni ciama cia Mount Kenya riu uyu Kinuthia koiga atiriri ciota guthiekana na kuhurana kigoko ane cieka uguo ri kugia na ki confusion kiho kindu gikurigithia Ruto ingire okay haya wakaingirira how kianda ujo wanyu achia maici njoroge you need one political party itire kama tangithondeka kiama kiu muredwo kiama kimwe kina hinya ti ciama nyingi uyu na giake uyu na giake ucio na giake ucio na ni ciake ciama ici nyingi u ndimenya ni kigetumire muiko ige angikorwo murwagirwo ndu umwe ndimenya ni kigetumire muiko ige mbogo nyingi itiri thathi ni ndu wa maundu by the way demoria gikuyu ri ciama ici nyingi cio tatine ciake angikorwo cirwagira kindu kimwe you need one political party kiama strong here bogo ndo thikiriria kama wonio at your own time rwitwa ni chairman tumitaga chairman no etagwo Ben Githae turanagia ki na tuli ciana cia nyino one turwagira ki na tuli ciana angikorwo cia nyino angikora tongoria marwagira undu umwe Njoroge ri angikora marwagira wagiriru wa Mugikuyu ri Mugikuyu ikare wega kahwa gake macani make mariho wega ri atongoria magiro ko makeria na mugambo umwe na mekia makimwe na angikora mukoda mwire atongoria anyu mafomu kia makimwe gia siasa angikora ni magoro-ini yao mako makimurwirira uyu na kiama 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 ona matigo tu confuse etigu haha rero Mugikuyu ararigwa atiriri ngurumirira Uhuru ngurumirira Gachagua ngurumirira Mathakaru ngurumirira Justin Muturi ngurumirira Kindiki ondekirikira kana mutongoria gothie gwa Kiunjuri gothie kwa Thua Mathengeno wa Nguku gothie kwao gothie kwa Mwangi wa Iria no ngewe na kiama riu haha gothie gwa Gabogoi riu haha niho gakora Mugikuyu agakumira guthurana ro vota tana utini Kikuyu land tondu ugothi kwao wathi
Yani muka mobilize andu. We need one strong political party in Mount Kenya region. Haya, tikoroke hau kianda. Okira muri njira. Njoroge muikare thi munjire kiama ni giki. Ya. Niguo. Muikare thi munjire wa Kang'ethe ni twacira kiama gitu ni kiriku. Ni giki. Democracy no nyingi ya ciama nyingi guku Gikuyu-ini ni kurehe confusion. Taru tareketo tabetoro na region. Taru Nyanza mecia macigana cia kiuteti. Ni kimwe. Kuu kiama ni kiu. Njira kungi. Coast. Kiu. Gwata kungi. Ikamba-ini. Kiu. Gwata kungi. You know it's true. Any. Rift Valley. No ithuĩ. Confusion. You know you have raising a very important question. Yes, akomurwagirwo ndu umwe andu aitu ri. Na mwitikitie ndu umwe ri. Na inyuothe muri nyumba imwe ri. Korwo ina kiama kimwe kina hinya. Haya. Na kina kurumira kiria ciothe cia democracy. Hau kianda. Murata wakwa ndiko mukana Inspector General Douglas Kaja muthuri wa bata muno mutongoria mwega muno ni aracokerio mahinya make niwe wina exclusive mandate. Exclusive ni kwa utimundu maragayana to employ, kwandikana, promote, kunenehia and discipline police officers. Ona kuherithia etikuherithia paseni tariri ni tuge kuherithia. Itua riu riratuirwo ni the Employment and Labor Relations Court declared that the IG's authority no igwa authority ni hinya ndona gutaimaga ngoraga kigoriri exclusive authority to manage matters within the National Police Service is constitutionally protected. Niwe wagire gutigirira maundu mothe ma borithi niwe ungiurio kiuria kungereka kaundu gothe gathi na ga borithi. Yes, ni kuma kwandikana kuma kunenehia na ku discipline kuga kuhe mundu kuherithia mundu. Ni wira wa Inspector General of Police uria kwa hinda riri no ruturirikani etagwo Douglas Kaja wa Kirosho. One na hinya igoti ni rirathanire kena andu marenda gutunya Kaja mahinya make tondu kwa mundu rathi ta igoti ni witagwo Mwao wa tene mubunge wa tene wa kundu gwitagwo riri Kilome niguo Kilome MP Harun Mwao ni rathi ta igoti ni akiuga atiriri uhoro wa Inspector General atunyo hinya wa kuithia makurutu ma borithi. Erirwo we Mwao hinya ucio wina Inspector General wina Kaja. Those powers lie with the National Police Service as a national security organ headed independently. Borithi ni ameyathaga by the way president agire kwira Kaja uria gwika acha by the Inspector General. Kaja twandikire andu riu njoera na Kaja oya anake a bururi wothe magire kuoyo guothe yanageria kayo acha mathina mara mararehe bururi ri yanageria kayo acha kama acha gogoro iga yanageria kayo katio cio hau batio cio hau tideko cio yanageria kayo. Haya, okay. Auditor General ring. Athie kurehe angi. No na page 3. Athie kurehe andu angi utamoe hau. Page 3 kurati katriri. Page 3 kurati katriri. Auditor General araiga atriri hau kianda. Ndana ndiho. Araiga atriri. Kwina massive irregularities. Ko wa Ketrako. Ketrako ne ya. Aria metagwo Kenya Electricity Transmission Company. Aya me maya manene ma thitima. Iria mekiraga itingisho na mawaya. Nike mekete Ketrako. Ati kwina Nancy Gathungu atunduria ri. Nerona kwina irregularities. Kwina mbeca itaramenyeka kuria ithiete. Kwina ungumania. Kwina maundu marahithanio. By the way wamenya kiwa kiu kingi hautukira nyuma agirwo kurihwo. Kuria tuka kwina kundu matarihite. Githitima kiu kinene. Ni kuri ginya kindu itagwo way leave compensation. Ni magire way leave compensation ni ndaro matire hagu. Akora kwenda matari mari ho. One na ni mbeca nyingi. Magire kuri ho mbeca nyingi way leave gekerera hagu. Yani. Ketrako gikiriria waya kwanyu. Mucio ni mbeca theri mogirwo kuneo. Tondu ho mutingeikara na mutierema. Na thitima yo hinya muingi. No rwagira rungu rwayo. Ni gona ni gwekega baz. One hau nduri ya kandu irima. Ru agirire ru ekora tikatri Ketrako ikoragwo hetwo ginya mbeca imwe ni donor funded programs kana projects no gakora
andu matiri mariho neguo uhoro ucio wahithurio no ni nani se gathungu one of the dynamic duo uyu marutaga wira mwega aikoko independent wabici irutaga wira nino ya Ananse Gathungu na rege ya mundu gwitwo Nyakango Margaret Nyakango ucio ni orekagiriria head kwa account na ni gwenda ndimwe njira Margaret atiriri ere account iri he suppliers na contractors by the way Njoroge ni tutetere andu aitu mariho mbeca ne county na menya andu ya mariho mbeca niguo cikuoneka kuria matura-ini anake mone mawira thirikari cia county ni nyitite muno bia cia ma contractors and I'm not a contractor no ndeto icio ndicikora magatheti-ini andu mariho pending bills na andu maraka ya muno ni ona thirikari tondu igaga ni enda gwika maundu manene bururi-ini thirikari natia gwika maundu manene ni hai andu pending bills muthenya na mukari ha pending bills ni ukona andu manja kwa kwina bia mihuko page 6 ri ni hau kianda hau kianda ri ni Gideon Moi ni njue ndeto cia Gideon indonge cihetoka ni muratagu sikire gatheti na ke ndandika kama atake ni ndasi andika anyway Gideon ni arera andu ethi atiri na kire gatuma na njoe rugano runi tondu riri andu ethi ona ni ngoretwo ngimera umira imwe andikithie ta aikia akura register as voters araragia ko Gideon araragia hindi yake gomano kira kiretagwo kia DUA ni Democracy Union of Africa kura ina mafuri 60 marokite delegates kuma mafuri 60 marokite Gideon Moi na ni acira wega muno haha ari arerire anake na iretu atiriri rucio rwa bururi ni rwanyu na no ruonekire wega na njira ya gukorwo muri mukitua matua megi uria mugwathwo nu ni mara he mundu haha uretwo chairman wa gikundi kiu kia DUA aretwo Loisa Ata Agemenyang ni uratongoria kiama kia DUA kiretwo Democracy for Africa Democracy Union of Africa ni araturirie turugame na andu Uganda na andu a Tanzania tondu maragira maundu maritu muno araugire kunyitwo na guikio thiini gwa Tundu Lissu wa Tanzania na Kizza Besigye wa Uganda whose honorary crime is appearing popular to those in power no menya tari uri mundu ni atuika popular na ndari gite-ini mundu gutuika popular na ndari gite-ini ndari mahitia wikite ndagwa Kizza Besigye aikirio thiini na agiyitwo ni rwamuna oyo ucio arete thina kai ucio ni arutongete na Kenya twimbere muno ki demokrasia Kenya ri no kai uguo niguo kwari tene guko na kuo ilike kuri Uganda na Tanzania muno Tanzania ri me haria hindire ya kuyua mwere andu metagwo wa matifa mari Raila Odinga na Orengo na Gitofu Imanyara na Njeru Kathangu magiagwo biu ithuĩ twĩ mbere Njoroge ithuĩ twĩ rũraya bũrũri witũ nĩ mwega no menya rĩu thĩna andũ nĩ moe kura rĩu thĩna nĩ atĩ andũ mabũrũri mau maharaga na andũ acio megũka gũkũ gwitũ gũikaraga kuo rĩu ningĩ nakuo gũkũ tũgĩe thĩna ũngĩ gũkũ nĩkuo mekũrĩra ngũĩ rũgama page 10 nĩho ndĩ mekũrĩra ngũĩ gũkũ page 10 rĩ tũrehera ningĩ mathĩna thibitarĩ cia level 2 na level 3 rĩ nĩ ciretĩkĩrio nĩ cigwĩtĩkĩrio kahinda gatarĩ kũraya atumia makagĩagĩra ciana kuo angĩkorwo nĩ emergency ta njĩra level 2 nĩ thibitarĩ ta ĩrĩkũ nita dispensary nita health center nisi cia thĩ nisi cia nĩ gĩkĩro gĩkĩ gĩkĩ to thibitarĩ tũtũ nini metĩkĩrio atĩ mũtumia no agĩra mwana kũu ũcio nĩ ũhoro mwega agĩkorwo nja nĩ emergency ũhoro ũcio waheanwo nĩ Minister Aden Duale na mũno nona kwanja iria cina kũrĩ icagi-inĩ tondũ ũcio no cio thibitarĩ iria ci hakuhĩ na ya kĩrĩa gĩgũkuhĩrĩirie kwĩra atĩ ndũngĩthĩnjĩrwo kana ndũngĩherwo mwana kũnarĩ na mwana nĩ okire rĩ ndũngĩruta mũtumia kilomita 5-10 na ruo na ekũgĩra mwana harĩa hau hakuhĩ rĩu tarũ thibitarĩ terei na harĩa ĩtagwo ya anima nĩ harĩa ũgĩthiĩ mĩgarĩ mwana mũtumia no agĩre mwana handũ ta hau ĩyo nĩguo thibitarĩ ya level ĩyo igana ciongererwo rĩrĩ hinya ciongererwo hinya ciongererwo indo na ciakũhota gũteithia atumia aitũ makĩgĩa ciana yatũrĩkĩria hau mũndũ gwĩtwo Kamau aca tũtikũrĩkĩria hau thiĩ page 18 mwarimũ rĩ mwarimũ nĩ akũtũngwo nĩ thĩna medical cover ya mwarimũ nĩ gũthira ĩrathira twaigire ĩrathira December ĩranjĩrĩria December 1 minutes contract expires on 30th November ni mweri tũraingĩra nĩguo wa mũico contract yake na Minet ĩthire mwarimũ egũtwarwo kũ Njoroge na mwarimũ ndarenda SHA ndarenda kũingĩrio SHA no niĩ no nyende andũ othe a thirikari maingĩre SHA nĩgetha ĩrutithio wĩra kuma president nginya MCA nĩgetha SHA ĩrute wĩra rĩ reke maingĩre kuo ĩhũthĩre utige nginya gũtirĩ gavana ũgathiĩ thibitarĩ masha maũndũ mau nĩmo mararehe haro mabũrũri ma tũhaka-inĩ nĩkĩ kũingĩria andũ kĩa hinya nĩkĩ ndaingĩrio kĩa hinya kũndũ nĩkĩ no atakĩrĩ kĩa hinya marakĩrengwo mbia ona ithuĩ tũkĩrengagwo mbia
katari mahote kuhuthira watho tondu nio megite-ini ri mahuthire watho SHA ithondekwo ikoro ya everyone nigetha uri utekuhota yo ri ni undu kana utekwenda yo ri agagithie kwa private no mwananchi wa kawaida tondu kuniko tungihota ithuothe ri aingera tungihota kugwa SHA ri ithondekwo ati ndathi thibitari ngaheo dawa na ngathondekwo itekurio ciuria 50 naguo yes nigwetha Kenya National Union of Teachers Nairobi branch executive secretary aretwa Macharia wa Mugwe ndeciria kinyumo wa gicukuma no nginya we Macharia wa Mugwe arauga uhoro ucio ni urehete wagagu muno kuri arimu uhoro wa arimu kuro no nginya muingire SHA ni urehete wagagu na we have not had any sensitization no consultations hati undu mwarimu eritwo no kuri arero atiriri contract yaku na Minet gathira mweri 30 mweri 1 December ri uingire SHA na mwarimu arauga atiriri SHA ino ri ina mathina maingi muno tutiramba kumingira the back page turikie fiu tondu ici tugucirikiria ga make mathako ndona Mbugua wa Silver Seed ni arikitie gukinya nona hare kando harikitwo hoene terrain city pause nona hau harikitwo mundu wikite ucio ni kipa wa Liverpool for Liverpool eta Fred Woodman Liverpool ihotetwo mibira mugoiko kirumaniriria no uyu urona ha witwa poster boy wa Arsenal na juma shabiki ma Arsenal muthi tuna ritojaga muno cia nyuri mukoretwo na wiki njega nikio rero how Arsenal are looking to improve their atmosphere icio tuko tugicirikiria wega muno cia horo wa bitika no tukoro hindio na tukiaririria horo wa mathako na kamwe wakeng'ethe ni arendithĩria mundu gwitwo Super Lady mugure wa Korirwo arithie kurugamirira bururi kuria bitika cia WAFCON tondu atumia ni baraqualify ni tugukorwo na ukundiga hana Mbugua wa Silver Seed naguo tukinomemerekia murihire we uthie wikire turatutwara fa waini ngai aracemania naye kuria Nokras Rivalin tukaria maisha kuria waithe wa muthoni naguo maisha no maya tuthi birthday Inoro TV tuthie tugakene maisha no maya hae bas namna hiyo